Urari muthenya wa mwanya kuri Gikundi kia andu akuru kuuma matura ngurani kaunti-ini ya Nakuru makiamukira githomo kia uria mabatie guthingata utheru na makiria muno uria mabatie guthambia moko niguo kurigiriria gutherema kwa murimu wa coronavirus. Ihinda-ini riu o mundu arainuka na kiondo kia mutu Uteithio uria maraheagwo ni kanitha wa Victorious Community rungu rwa mutungatiri Jackson Maina Mwangi. Ni wega muno ni undu woguo mweka tondu kiu nikio gitagwo giko gia tha na noguo Jesu ariria kiuga ati ona giko wina witikio ukweheria irima na nduri ciiko njega wikaga witikio ndungiguteithia. Tumeshukuru sana kwa sababu tumepewa chakula na tumesema Mungu ambariki na muendelee hivi. Akiaria hindi ya mihang'o ino Mwangi nioritie thirikari kugacirithia mitaratara ya gutigirira ati murimu wa coronavirus ndunatherema makiria akiendekithia watho wa andu guikara mucii kwa ihinda ritanyihiire thiku 21. No njorie thirikari eherie kavio yo utuku icokie muthenya tondu utuku andu makoragwo metoro muthenya andu ni mekugirio kumagara na muthenya niguo mirimu iratwarwo njira ya kurigiriria ni andu magigirio gutwara mirimu ona aria marathie na ngari maikare micii. No ona kuhana uguo akauga thirikari ibatie gukorwo ithugundite mitaratara ya uria andu matehotete maria mukagira uteithio wa irio. Na thirikari ingihota gwika uguo ikorwo icaritie njira ya kuhe andu acio irio especially aria matangihota taya kwina cifo kwena athuri a mita kwena nyumba 10 aria mangihota kuhuthirwo nigetha makinyiria andu aria matangihota irio kana njira iria thirikari ingihuthira tondu ninge tutingira andu maikare mucii makue moragwo ni ng'aragu. Cifo wa itura riri ni akenereire ikinya riri akiuria andu a wendi mwega kunyitanira mahinda maya. Kwina makanitha maingi kana macirika maingi mena uhoti ona korwo merutete kanitha uyu mona ni example njega teno ya guteithia matehotete no tote guteithaniriria kurwa na bara ya ng'aragu tondu ninge ti wega ndu itu makorwo maikara nyumba na matire na gia kuria. Maya mokite o riri namba ya andu aria mari na murimu wa coronavirus guku bururi-ini ithite na mbere na kuongerereka na gukinyiria andu 110 hwaini wa ira. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa.